Thika Books Fair is officially open. Ndĩrenda andũ arĩa othe mandĩkĩte mabuku makorwo atĩ ũcio nĩguo wĩra wao, atĩ mũcara wao ũroma mabuku-inĩ, marathomithia ciana nĩ ũndũ wa mabuku, maragũra, mũndũ akagũra mũgũnda nĩ ũndũ wa ibuku rĩrĩa andĩkĩte. No mũhaka tũthiĩ na mbere na ũrĩa tekinoronjĩ ĩrauga. Mbere tũrandĩka mabuku hard copies, no rĩu nĩtwambĩrĩirie kũmatwara electronic, tondũ ũguo nĩguo kwĩna generation marenda gũthoma, mũndũ arenda gũthoma mabuku, ibuku rĩake kompiuta-inĩ, laptop yake, thimũ-inĩ yake. Koguo ona maya mothe nĩtũkũmatwara e-books. Nĩ ũndũ wa kũmenyera gũthoma mabuku ma Kenyans me set book, tũtikoragwo na attitude njega mũno ya mabuku written by Kenyans. No things have changed, maũndũ macenjetie. No andĩki aitũ matiramenyekana mũno, na rĩu wendi wakwa nĩ andĩki aitũ mathiĩ na mbere kũmenyekana, na ũrĩa mekwendekana na kũmenyekana gũkũ na mabũrũri ma nja rĩ, noguo megũthiĩ na mbere na kũmenda na kũmamenya.